Riu tukiingira ndereti itu yo muthe ngwicira tugucora mbica one ngwenda mututeithiririe bacteria nindu fungus nindu o undu umwe na virus nindu twatonya uhoro wa virus tukurania virus nindu ni undu umwe na bacteria ni cigana ici na ningi ni kuri treatment riu igwa tukiorania ndeto cia ngigi virus no tumirwo ta bioterrorism undu uria ngi tukuria niki igumagira andu no andu kana nginya nyamu tucoke tuke coronavirus ni ndu cancers iria nacio irehagwo ni virus o undu umwe na kana twina uhoti ithuĩ ta bũrũri witũ wa Kenya na muno kuria matũra-inĩ wa kurwa na coronavirus o undu umwe kana ni ihonagwo ni tugucoka turore uria mirimu ikoretwo ikihana uhoro wigie Ebola uhoro wigie ngwĩciria swine flu kwina nginya ingĩ njũru muno ikoragwo kuria US etwo seasonal influenza na were okuo kuri ngiaga ona etwo SARS ni ndu severe acute respiratory syndrome. Haya henge ageretwo MARS na ni ndu hiyo Middle Eastern respiratory syndrome. oh H1N hiyo ni swine flu. Swine flu. Iwege COVID 2019 Hiyo ni coronavirus 2019 yes. Ndagĩtarĩ kiuria kiu kihuthu ateng'ania ni arakuire nundu wa murimu ni murimu uraga mundu kana nyamu ici bacteria ni ndu fungus ni ndu virus ni ndu Thiini wa environment kuria tuikaraga ni gukoragwo na bacteria kana gwakorwo na virus kana fungal infections ciothe tuga ni microorganism ni tunyamu tunini muno no utuonire ungirora na microscope ti kindu ungiona na maitho no riu karia kanini muno gaicio ni kau twitaga virus gakoge kanyamu kanini muno ona gutuika virus teno reta coronavirus ni nene thiini wa category ka viruses ni gukorwo ina measurement kuma 80 nginya 120 nanometer or microns no bacteria ni ukuhota kumiona na microscope ino tuhuthiraga kuria laboratory virus yonekaga na microscope etagwo electron microscope niguo kuhota kumiona fungi nayo ni kindu gikuraga gigakura uria ta mold gigakura uria wonaga igigikurira kuhu koguo ni kindu ukuona kuhu no yo ni fungal infection muno tumitaga candida albicans nicio irehaga mathina macio koguo hena tofauti nene muno no virus ni kanyamu kanini muno na kanyamu kau no konirwo na electron microscope kana karorwo na reagent iria special cia kurora tondu gakoragwo on the surface ni gakorwo na nyamu twitaga glycoprotein cia kori icio rona igetwo H meanaga hemagglutinin na hena N neuroaminidase thiini wa service yako icio nicio hotaga gukanyitithania na mwiri wa mundu mucous membrane nigetha kahote gutonya thiini wa cell gatari na nyamu icio gatingihota gutonya cell ri no ikorwo na ciothe ithatu no ikorwo na fungus no ikorwo na bacteria no ikorwo na virus muno viruses itonyaga igereire mucous membrane kana direct contact kana droplets either ni uhutiria hari eri wacoka wehutia uthiu wehutia uria mundu ethigithaga iniuru kana kanua nyamu iyo niho ihotaga kwitonya no nigetha itonye ni ndirakwira ina kindu on the surface gitagwo glycoprotein na niyo hemagglutinin na ino N neuroaminidase nicio irahota kumenyitithia receptor-ini riu ikanyita ke incorporate thiini wa cell ya mundu tondu virus ndihotaga ku multiply on its own yambaga ku incorporate thiini wa another living organism nigetha ihote ku multiply atiriri ni ciaraga ni ciaranaga ni ciaranaga ona ya turona ngira kera atiriri virus ri mundu akuaga niki ni tondu karia karaingirire kamwe iraciara nyingi nicio cia kuraga kana bacteria iria ikeinvadaga cells cia mundu kana iri muoyo kana nyamu kuo ni kindu ki muoyo no ni kindu gitari complete tondu nwaigua ni kirarikwaya he kindu DNA material kirarikwaya thiini wa mundu nigetha kihote kwi multiply
koguo nĩ imwe ya microorganism iria incorporate thĩinĩ wa cells cia host cell nigetha ihote gũkũra. Okay. Tutware rĩrĩ nĩguo tucoke kũrĩ ndagĩtarĩ. He data tuma nayo onako tutigutia tukiumana gũkũ. Ũhoro wĩgiĩ new coronavirus na Ebola na viruses iria ingĩ itiganĩte. Kuhana atĩa cases iria andũ marwarĩte, ikuũ iria andũ makuĩte na nao marĩ hatĩka-inĩ. Nĩ wega gũ clarify Ebola, I mean coronaviruses icio nĩ category ya viruses iria iakwayagwo nĩ andũ through droplet infections. Ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ arahutia kĩndũ kana mucus na tũtikuga nĩ maĩ, mũno mũno nĩ kĩndũ ta kĩmira, secretions cia mũndũ wĩna mũrimũ ũcio na thithino. Na yarĩ kuo ti atĩ nĩ kĩndũ kĩgeni. There are various types. Nĩ kũrĩ yo tũreta severe acute respiratory syndrome COVID-19. Nĩ kũrĩ ingĩ iheagwo cases nĩ ngiri 37,590. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ciarĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ciarĩ. Na andũ magakua 814. Ĩyo nĩ incidence. 2.1%. 2.1% rĩu nĩ incidence rate. Ũguo nĩ kuga number of new cases. Meaning percentage ĩrĩa nene ya andũ arĩa hihi marakĩgeti morbidity na mortality nĩ 2%. Virus icio kũringana na documentation 50% are asymptomatic. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa aingĩ marwaraga virus icio cia coronavirus nĩ asymptomatic. Andũ matuĩka infectious mambia kũ develop symptoms, mambia kũgĩa na high fever, mambia kũgĩa na headache, mambia gwathimũra, mambia kũruta kĩmira. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ acio mambagia gũ transmit virus iyo. No mũndũ ũtararuta kĩmira na mũndũ ũtarĩ na symptoms nĩ hinya mũno a transmit virus iyo. Na nĩ ndoiga nĩ kũrĩ iria twĩtaga non severe acute respiratory syndrome coronavirus coded type 1 ĩkoragwo code 229E, na nĩ kũrĩ type 2 OC43 na type 3 ĩtagwo avian coronavirus. Koguo ti kĩndũ atĩ kĩgeni mũno andũ matoĩ. Koguo ũyũ ti ũndũ atĩ mũgeni. Ĩno no mutation. Nĩ kwandagwo ĩrandagwo. Nĩ ĩkagwo ũguo virus nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo, no igĩe na kĩndũ gĩtagwo antigenic drift. Antigenic drift nĩ kuga nĩ ĩcenjagia serotype yayo. Minor changes thĩinĩ wa cells ciayo ikamĩtua kĩndũ kĩngĩ kĩgeni. Na no igĩe na kĩndũ gĩtagwo antigenic shift. Antigenic shift nĩ kuga ĩcenjie all together ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩ completely new. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ya shift ũguo rĩu ndĩkoragwo yũĩkaine tondũ mwĩrĩ ndũmĩũĩ, mwĩrĩ ndũhotete kũ develop nyamũ twĩtaga IgM antibodies against that virus. Icio ci produceagwo nĩ cells ci mwĩrĩ ciĩtagwo B cells. Rĩu hĩndĩ ĩno ũrona rĩu ũguo ĩroka rĩ, what will happen is that you acquire herd immunity. He kĩndũ twĩtaga herd immunity nĩ kuga andũ tondũ nĩ matuĩka exposed, arĩa marahona nĩ marambia gũ produce immune globulins against that virus. Immune globulins icio rĩ itikoragwo permanent, some are temporary, meaning they can get reinfected. Na nĩkĩo ĩkoragwo difficult to get a single vaccine even for influenza. Tondũ influenza cikoragwo ci mĩthemba mĩingĩ. Rũgamĩro hau mũthuri ũyũ atũraga America. US seasonal influenza kũrĩ hĩndĩ yarĩ na cases milioni 13. Andũ arĩa makuire nĩ ngiri 10. Fatality rate 0.07%. Na ũgũciona no ũkĩmĩtukanie nginya ĩno ĩngĩ ya swine flu. Cases yarĩ hĩndĩ ĩyo milioni 1 632,258. Andũ arĩa makuire nĩ ngiri 284,500. Fatality rate 17.6%. Ũngĩrora Ebola nayo cases hĩndĩ ĩyo ũtuĩrio wekagwo kwarĩ na andũ ngiri 34 makuĩte. New cases deaths 15,158. Ugakora andũ arĩa percentage nĩ 43.9%. Mass ĩgakorwo ĩrĩ cases 2,494, deaths 858, andũ arĩa makuire nĩ 34.4%. Sasa ĩyo wagweta cases 8,437, andũ arĩa makuire 813, 9.6%. Nĩ kuga atĩa ĩtondũ nona rĩu ĩno ũgakora ta rĩu teno Ebola andũ arĩa marwara ũgakora 43% nĩ makuire. Swine flu 17%, ĩyo ĩngĩ mass 34%,
no rä teno coronavirus ũgakora nĩ 2.1%. No ũgakora atĩ kwĩna guoya mũnene mũno atĩ ĩngĩũka Africa na mabũrũri marĩa tũtarahota more than kĩndũ ta million ta 40 thĩinĩ ya gererio andũ no makue thĩinĩ wa thĩ, na hihi andũ kĩndũ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana thĩinĩ wa thĩ makorwo nao mangetheire ũgwati ũyũ. Haha nĩ hatũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Virus ũguo ndagĩtarĩ nĩ nyamũ ikoragwo ciĩ funny, tondũ virus itingĩhota gũ survive ciĩ cioiki. Actually virus yona andũ arĩa computer mangĩkwĩra nĩ kĩndũ gĩũkaga gũ corrupt data. It's just the same thing. Ona virus ĩno twĩragwo. Ona ĩno ya computer nĩ the same thing. Ĩkĩra antivirus. Na nĩguo ĩkaga ona harĩ mũndũ. To yaingĩra mwĩrĩ-inĩ waku, yoyaga mechanism yaku ĩkamĩtua ũrĩa ĩrenda. Na nĩkĩo immunity kora na actually nyingĩ ũngĩcirora ithiaga kũgũtha the immunity ĩrĩa the hard ones iria jeci iria king iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtũ protect. One wamba wanjũria ũhoro wa influenza. No ngĩrora influenza virus ikoragwo ciĩ ABC, no ĩrĩa njũru nĩ A, na nĩyo especially harĩ bũrũri ta wa America mageretie gũteng'eria to a point nĩ marĩ na vaccine, na vaccine ĩno nĩma virus nĩ icenjagia to a point where ũru wa virus ĩno nĩ predictable, na mathiaga atĩ mwaka ũyũ ũrĩa mũrathecetwo tiwe gũthecwo next year, to marora case iria iroka rita rĩrĩ nĩ mahotaga kũ predict mwaka ũyũ ũngĩ igũka irĩkũ. Twĩtigagĩra virus tondũ ĩngĩingĩra njĩra ya respiratory kana ĩrĩa tũhũthagĩra kũhuhia kũgĩa oxygen nĩ thiaga ĩka affect andũ, na especially andũ arĩa makoragwo me high risk nĩ andũ arĩa maratungata arwaru nĩo healthcare workers, mandagĩtarĩ, nurses na andũ othe. Ũgacoka ũgakora nĩ affect andũ arĩa me mĩrimũ ya kũhuhia especially asthma, andũ arĩa makoragwo na COPD, arĩa manyuaga thigara, ona andũ arĩa me immunocompromised, andũ arĩa mena ta HIV, andũ arĩa mena diabetes, andũ arĩa mena cancer. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkoragwo tũgĩtigĩra mũno, nĩkĩo ũrona tũteng'eraga H1 ĩno ĩretwo coronavirus na Ebola ciothe ciboraga kĩrathi kĩmwe. Kĩrathi gĩkĩ nĩ viral hemorrhagic fevers. Na hemorrhagic nĩ kura. Nĩ kĩrĩa gĩkaga virus ici cia kwanjia. Tatwĩre categories ici. Kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ virus ici ciaingĩra mwĩrĩ, first of all cianjagia like any other virus, cianjagia igakũhe fever, igatũma muscles iture, igatũma ũgĩrĩo nĩ mũtwe, wahota gũkorwo rĩngĩ ũkiumia mamira, ũcoke igĩthiĩ as it progress nĩ atakaga njĩra blood vessels kana mĩkiha mwĩrĩ-inĩ, na nĩkĩo andũ manjagia kũ bleed tondũ nĩ atakire even immunity na cell host mechanism yaku. Ũkona mũndũ rĩngĩ maitho nĩ manjia kuma thakame, kura thakame, ũkona kanua, ũkona mũndũ nginya nda, kũndũ kwĩna mucosal membrane ũkona nginya nda ũra bleed. The same thing happen even na Ebola, na nĩ ũndũ ĩgĩkinya hau andũ aya makuaga nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ shock. Nĩ shock tondũ thakame yake nĩ yathiĩ thĩ, na mangĩaga kũnyitwo tene no menye itirĩ tita na handũ itũmambe mamenye nĩ atĩ virus ititũritagwo, itihonagio ta ũrĩa tũhonagia bacteria. Bacteria nĩcio tũhũthagĩra antibiotics tondũ icio nĩcio cihotaga kũraga through various mechanism. Virus itirĩ antibiotics, na virus nĩ vaccine tũthondekaga nĩguo vaccine ĩrĩa ĩgũka ĩhote kũhe mwĩrĩ ability ya kũhota kũ protect mĩrimũ ĩno. Ona ũngĩrora twĩ ciana ici nyingĩ tũthecagwo viruses ici, vaccine ĩno kana njanjo ici ciana iheagwo nĩ virus ici tũhote ũtuĩria ũngĩte tũkahota kũmathondekera. Taruka hau ndĩronaga kũrĩa China kũratuĩka andũ arĩa marwarĩte biũ, ona ko ndamenyire tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Rware kwaria na Martin Mũnene harĩrĩka tũkorwo tũgĩthiĩ mwekwe kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ agĩtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ kwĩna ũhotekeku wa thitĩnji ĩrakwo kũu ya mũigana wa ciringi mirioni 600 kũrũgamio. Njũĩ Martin Mũnene akorwo akĩaranĩria na ithuĩ kahinda gatarĩ haraya. Tũrona andũ magĩtwarwo thĩinĩ wa gas chambers. Tũkaigua ningĩ atĩ kwĩna mabũrũri matuĩkaga moru mũno, mekĩraga andũ acio handũ hamwe makamoraga. Rĩu rĩ virus rĩ harĩ kĩimba rĩ no yume ũke kũrĩ mũndũ ĩmwe no yuke, the problem kana nĩ self destroying. Virus rĩ nĩ kũhota gũ survive ti destroyaga ũguo. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ aya maikio to a gas chamber nĩ kũrũgamia infection. Nĩ macinwo kana nĩ mekwa? No cine tondũ virus ĩno yaikara harĩ kĩimba gĩkĩ at some temperature no ĩthiĩ no ĩhote ĩrikwaga temperature ĩho. Nĩ ĩrikwaga temperature ĩho. Na the thing is ĩgĩthiĩ below freezing nĩ gũthiĩ to inactive form.
igacoke within iriuke 24 hours no ikue. So what you're trying to do ni kurugamia nyamũ ĩno korwo atĩ one kĩimba gĩkĩ nĩ tuge nĩ waruta kĩimba kũndũ ta China unfortunately wagĩtwara kũndũ ta Africa, you are not guaranteed virus icio nĩ igũkua ciothe, na andũ arĩa marahandwo in between mũndũ ũyũ gũkinya harĩa mũico igakoragwo tũtirĩ surety atĩ virus icio nĩ ikũhota gũthiĩ, na nĩkĩo viruses what you need to do nĩ kũnina that transmission pathway, tondũ menye actually ona coronavirus ĩno ithuĩ tũ incidental host ithuĩ tũkorwo na virus iyo ĩno especially ikoragwo igĩte nyakwa nyamũ ĩno ĩraumĩte bati-inĩ igĩthiĩ especially he nyamũ ĩho China mendete mũno, tondũ ũngĩthiĩ gũkũ Wuhan nĩ ta ihana mbea ati nĩ gĩkoragwo breed ya nyamũ ĩno rĩ nĩ ta penguin ĩkaciarithanio na nyamũ ĩngĩ, na what they do is yathire thoko ĩyo ya Wuhan nĩ ta city market gũkũ kwendagio nyamũ. That's where mũrimũ wanjirie, so twarĩ incidental ĩgĩũka harĩ andũ, so no i survive nyamũ ici harĩ nyamũ. Actually most of these viruses ciumaga harĩ rodents, nyamũ ta mbĩa, ĩgoka harĩ tick ngũha, no yũke harĩ mosquitoes rwagĩ, so aya ici nĩcio ikoragwo rĩngĩ ciĩ host ĩgĩũka harĩ, na nĩkĩo ona even cases ici rĩu nĩ ihotete gũkorwo igĩthiĩ human to human, yoka harĩ human to human nĩguo tũretigĩra rĩu. Tamborogamĩra hau nĩnjũĩ mũthuriti Martin Mũnene, ndiũĩ kana Martin Mũnene nĩ harĩirie kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, tũkorwo tũkĩaria nake harĩria hena rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ tũtikwaria mũno ona tũkĩragia ũhoro wa coronavirus, tũgũthiĩ tũkĩonanagia tũcoke gũkũ Kenya atĩ wathiĩ na kũrĩa gĩcũa-inĩ arũme makeoha rĩthũ tiguo atĩ makarũmwo kũrĩa gwa thuri-inĩ rwake nĩ virus ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ kũrĩ ciĩtagwo dengue fever nĩ type ya virus cithiaga irehetwo nĩ mosquito wĩtagwo Aedes aegypti. Dengue fever behaviaga nĩ virus imwe cia category ya hemorrhagic fevers. Wona ya mosquito ũcio warũma mũndũ ĩtonye thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩgũtuĩka rĩu antigenic ĩkanjia gũcirculate na nĩ ĩkosaga kĩndũ gĩtagwo dengue hemorrhagic fever. Mũndũ no agĩa na high fever agaturwo mũno, exaggerated muscle pain, ũguo nĩ kuga angĩthiĩ kĩoro ageria gũkĩra karemwo nĩ ruo wa muscles, nĩ increasaga kĩndũ gĩtagwo capillary permeability akanjia kũgĩa na hemorrhage na no ĩkosi dengue shock syndrome. Nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo cikosagwo no mosquito ũcio wĩtagwo Aedes aegypti, mũthemba wa toga viruses, ĩtagwo chikungunya, na nĩ kũrĩ kangĩ getagwo nyong virus. Icio ciothe ikosagwo nĩ mũndũ arũmwo bacteria icio gũkaimba nĩ anophelas ĩyo nĩ elephantiasis ndauga rĩrĩ anophelas mosquito icio ĩyo rĩu nĩ ĩkosaga ciĩtagwo filarial worms. Icio rĩu nĩ filarial worms ũraria ũhoro wacio interfere na lymphatic drainage, nĩguo njĩra ĩyo ĩimbe. Mũndũ no agĩe na ũkona magũrũ nĩ maimba akagĩa na elephantiasis tondũ nĩ ra interfere na circulation ya lymphatic system. Okay, amborogamĩra hau ndagĩtarĩ, tũkorwo tũkĩrora virus nĩ ndũ na